Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 21. Mũthenya nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa Disemba. Ĩ maya magathĩti. Ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo nĩ ĩhete maũndũ maingĩ warie, no maya nĩmo marĩa yonete arĩ mega gwĩkĩra. Wakazi wa Nyando wasusie kura hadi dawa ya mafuriko ipatikane. Wanasiasa waheshimu uamuzi wa kanisa kukataa michango yao yenye hila. Likizo himizo watoto wapewe shughuli wasiingilie maovu. Kaunti yafichua mradi wa kilimo eneo la Shakahola. Wito vijana waajiriwe katika miradi ya ujenzi Taita Taveta. Vijana wahimizwa kusaka riziki halali na kuepuka uhalifu Nairobi. Mpango wa kaunti wa kutoza ushuru wa ardhi wazimwa Kajiado. Wanaume 4 washtakiwa kwa madai ya kunajisi watoto Uasin Gishu. JKUAT kumlipa aliyekuwa landlord wa bewa lao jijini Nakuru milioni 53.8. Wito wa wanawake washirikiane kupambana na changamoto katika jamii. Hitilafu za kimitambo zilizuia kesi ya Rigathi kufika koti ya fichua. Kinaya cha Rais Ruto kusifu Ghana kwa ukomavu wa kidemokrasia. Kalonzo sasa akataa lawama kwamba ndiye kikwazo kuhusu IEBC. Mmiliki wa gesi ya Embakasi ashtakiwa kwa mauaji. Uhuru pia afuata Raila kuingia boksi ya William Ruto. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno na ũgekĩrwo mbica ya President Uhuru Kenyatta, me kũrĩa Gatũndũ na President William Ruto magĩtereta, na ĩkandĩkwo Uhuru aingia box. Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta wamesemezana faragani na kwa mara ya kwanza kujitokeza kupigwa picha paruanja, huku minong'oo ikisema wawili hawa wameafikiana kufanya kazi pamoja. Hii ni katika jaribio la kiongozi wa taifa kupunguza uasi dhidi yake, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Mwezi uliopita duru za kuaminika zilikuwa zimeambia Taifa Leo kwamba wawili hawa walikuwa wamesafiana nia na kusalimiana. Haya, macio nĩmo maraheo ritũ nĩ ngathĩti ciothe. Ũhoro wa President William Ruto nginya gũthiĩ nginyagia kũrĩa mũciĩ Gatũndũ kwa President retired Uhuru Kenyatta. Aya nĩ andũ maronekanire me hamwe makĩgeithania, na nĩ kũratuĩka nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa keheri-inĩ. Mũcemanio nĩ ũrĩa ũrakorirwo wĩigĩtwo wĩ thiri nene mũno, na nĩ mũcemanio ũraikarĩte ta mathaa merĩ. Rĩu ndeto nĩ iroiga aya nĩ magĩte ndũgũ njerũ, ona nĩ megũgĩkorwo marĩ na maũndũ marĩa megũgĩkorwo makĩoneka ma kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Mĩario ĩno atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũringana na andũ arĩa moĩ ndeto ici, na rũgano rũrũ nĩruo rũratarĩrio kana ngathĩti ciothe maũndũ maya nĩmo irahe ũritũ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga why Ruto Uhuru are closing ranks. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩtũmi kĩa ndũgũ ĩrĩa ĩronekana gatagatĩ ka President William Ruto na Uhuru Kenyatta, na gũkoneka Uhuru nĩ ta arũmĩrĩire Raila Odinga onake gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ. Ririkana Raila atwĩrĩte mũndũ ũrĩa wamũtũmĩte aingĩre thirikari-inĩ na mũndũ ũrĩa wamwĩrire agĩe na mĩario na President William Ruto atĩ nĩ Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩroiga Secrets of Ruto Uhuru meeting, atĩ thiri ciĩgiĩ mũcemanio wa Uhuru na President William Ruto, mũcemanio ũrarĩ kũrĩa mũciĩ kwa Uhuru Kenyatta kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Ngathĩti ya People Daily, What Uhuru advised Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũrĩa Uhuru mararĩtie na President William Ruto. Nĩ kũratuĩka nĩ mararĩtie maũndũ maingĩ, na nĩ mararĩtie ũhoro wa magoti atĩ marĩa maroneka nĩ maritũhĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ nĩ mararĩtie ũhoro wa wagagu wa gĩũteti na maũndũ megiĩ ũhoro wa kwambĩkwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC. Rĩrĩ nĩ icera rĩtaratanyĩtwo. President William Ruto arathire icera rĩrĩ atarĩ na mbegega cia gũkorwo imanĩte thutha na mũndũ arathiĩte arĩ o wika. Nĩ maragĩcoka kũgĩa na mũcemanio na maũndũ macio o rĩngĩ nĩmo mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie ndeto ici torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Icera rĩa President William Ruto gũthiĩ mũciĩ kwa President wa tene Uhuru Kenyatta kũrĩa mwena wa Gatũndũ, rĩrĩ nĩ icera rĩongereire gĩthiero kĩerũ maũndũ-inĩ ma ũteti. Ũyũ nĩ ũteti ũkoretwo wakarĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto ambĩrĩirie na ngeithi cia Raila Odinga, na rĩu nĩ kũroneka ngeithi ciake na Uhuru Kenyatta. Rĩu wĩra wa ngeithi ici nĩ ũkinyanĩire. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ President Ruto arathiĩte na ndege o nginya kũrĩa Gatũndũ, gũkũ nĩ mũciĩ kwa Uhuru, na arakinyĩte kĩndũ ta thaa inyanya na ndagĩka mĩrongo ĩna na ithano, na atĩ arahũthĩrĩte helicopter ithatũ. Atongoria aya erĩ Merĩga kuoneka hamwe mũingĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Embu, kũrĩa president acokire kũmaka mũno nĩ tondũ andũ gũkũ mwena wa Embu nĩ magĩte kũmũiyũkia. Hĩndĩ ĩyo na nĩ acokire gũcemania na njono cia gũgĩkorwo andũ nĩ mamũgĩrĩirie, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kũratuĩka nĩkĩo gĩacokire kũhanĩka kĩa mwagagia. Ndeto nĩ ciugaga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩkĩte kũrĩa mwena wa Embu nĩ kĩamakirie President William Ruto kĩmako kĩrĩa gĩtagwo kĩa mũthitũko, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo onire wega harĩa mathũgũta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makinyĩte. Ndeciragia mathũgũta maya nĩ makoretwo me marikĩru, no nĩ acemanirie na mathũgũta maya ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa mwena wa Embu. Nowe Uhuru o gũkũ mwena wa Embu mena ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ macokire kwamũkĩrwo na ndũhiũ. Thabarĩ ĩno ya Embu yarĩ ya mbere ya President William Ruto kuma aingatithie Gachagua kuma thirikari-inĩ. Na gaka nĩ kaũndũ kũratuĩka gagĩkorirwo kamakĩtie president na njĩra nene mũno, tondũ ihinda rĩrarĩ ho gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, William Ruto nĩ mũndũ ũrendetwo ta nyama. Ririkana nĩwe wahetwo kura hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Harĩ kura ciothe ciaikĩtio, William Ruto ahetwo gĩcunjĩ kĩa 87%, no agĩgĩcoka gũcemania na marũrũ na mathũgũta ma mũingĩ kũrĩa mwena wa Embu. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ gĩũndũ kĩacokire kũmũmakia mũno, na haha nĩho ambĩrĩirie kwambĩka mĩtaratara na mĩbango ya ũrĩa angĩgĩkorwo agĩcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya rũru-inĩ rwake. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũndũ warĩ mwende gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, maũndũ nĩ macenjetie rĩu, gũthũkĩte biũ atĩ nginya ndũmĩrĩri ciake cia macakaya andũ matikoretwo makĩenda gũcigua. Thĩna ũngĩ ũkoretwo wĩho na president nĩ atĩ nginya aruna ake ta MPs arĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru matiraheo kanya oro na kanini nĩ mũingĩ. Ona nĩ gũthaithana nĩ marageria gũthaithana nĩgetha mũingĩ ũmetĩkĩrie kumĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa maingatithirie Rigathĩ wa Gachagua, aingĩ matirĩ mahota gũkorwo makiumĩra mũingĩ-inĩ, tondũ hĩndĩ ciothe maumĩra maracemania na mathũgũta ma mũingĩ. Mũgarũ mũnene wa ndeto haha nĩ atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya mbere kĩarĩ kĩa Uhuru Kenyatta. Uhuru nĩwe wendetwo na nĩwe warĩ na uge wothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no Uhuru Kenyatta nĩ acokire gũtunyũkithio gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩ gĩothe nĩ William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. No nake William Ruto, thutha wa gũkorwo nĩ aiyũkia gĩcigo kĩa Mount Kenya, nake thutha wa mĩaka 2 nĩ atete gĩcigo gĩkĩ oro nake, na rĩu ageciria atĩ no acokerio gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ mũndũ ũrĩa atunyanĩte kuma kũrĩ we. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngathĩti ĩrorega nĩ ta mũgarũ. William Ruto atunyanĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma kwĩ Uhuru Kenyatta, no rĩu nĩ areciria Uhuru Kenyatta nĩwe ningĩ ũkũmũcokeria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na no ũrĩa gũtarĩ na nganja rĩu nĩ atĩ thutha wa ngucanio na haranio nyingĩ gatagatĩ-inĩ ka Uhuru na President William Ruto ara ũrata wao nĩ kũroneka nĩ ũcokete kana nĩ gũcoka ũracoka. Ndeto nĩ iroiga atĩ president akinya nĩ araingĩririo mũcemanio-inĩ ũyũ wa keheri na Uhuru oro rĩmwe, atĩ akinya kũrĩa Icaweri kũrĩa Gatũndũ nĩ araingĩririo mũcemanio-inĩ o rĩmwe, na atĩ nginya aruti a wĩra kũrĩa mũciĩ kwa Uhuru Kenyatta gũtirĩ mũndũ ũroĩ atĩ President William Ruto nĩ arathiĩ gũkũ Gatũndũ. Maramenyire o hĩndĩ ĩrĩa tu maronire helicopter igĩũka gũkinya. Gũtirĩ mũndũ ũrahetwo ndeto atĩ he mũgeni ta gĩkĩro gĩa president ũracera mũciĩ ũcio. Mũcemanio ũyũ wa keheri-inĩ, ngathĩti nĩ ũroiga atĩ ũyũ nĩ mũcemanio ũraikarĩte kahinda ka mathaa ta 2. Ũndũ ũmwe mũnene nĩ ũrĩa mũcemanio ũyũ ũraigĩtwo wĩ thiri. Nĩ kũratuĩka atĩ ndeto ĩno ĩrarĩ thiri nene mũno, atĩ nginya anene a borithi kũrĩa mwena wa Kiambu matinaheo ndeto ici, gũtirĩ ũndũ maramenyithĩtio. Mũborithi ũmwe mũnene Kiambu County nĩ arorĩtio nĩ ngathĩti ĩno maũndũ ma mũcemanio ũyũ, no aroiga atĩ ona nĩ inyuĩ mũranjĩra ndiroĩ kana ndiũĩ, no aracoka aroiga ndakagwetwo, no nĩ ma anene a borithi atĩ onao matiramenyithio mũcemanio kana ta ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. President ona ndanathiĩ na aruna ake a gĩũteti, kũratuĩka arathiĩte arĩ o wiki. Uhuru na Ruto nĩ makoretwo na ngucanio nene cia gĩũteti, na maya nĩ maũndũ monekanire wega thutha wa ithurano. We Uhuru nĩ aneanĩte wathani gũtarĩ na ngucanio, no nĩ gwacokire gũcoka gũthũka mũno thutha-inĩ, tondũ William Ruto na mbũtũ yake hĩndĩ ciothe nĩ marũgamaga na magacoka gũthirĩkia Uhuru na makoiga ũrĩa akinyĩtie bũrũri handũ harĩ hatĩka-inĩ. Nĩ moigaga makorire bũrũri ũharĩte na maũndũ mothe atĩ nĩ mathũkanĩte. Ona William Ruto akĩaria nĩ akoragwo akiuga ũrĩa egũcokia bũrũri harĩa Kibaki aũtigĩte. Gaka nĩ kaũndũ kageragia kuonania atĩ mĩaka 10 ya Uhuru Kenyatta yarĩ tũhũ mũtheri, na nĩkĩo president akĩrũgama hĩndĩ ciothe oigaga tũrenda gũcokia bũrũri wa Kenya harĩa Mwai wa Kibaki aũtigĩte. Endaga kuonania mĩaka 10 ya Uhuru Kenyatta atĩ nĩ mĩaka yarĩ oro ũguo, mĩaka yorĩire thĩ. No ndeto nĩ ciakinyire handũ ikĩhana kaĩ gũtherũka rĩu gĩa biũ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru oigĩte atĩ nginya bamĩrĩ yake nĩ ĩragagio, ta hĩndĩ ĩrĩa borithi matũmĩtwo kwa mũriũ wake ũrĩa weragwo atĩ ena ihĩtia rĩa gũkorwo arĩ na mĩcinga ĩtarĩ na marũa. Kahinda-inĩ o kau no rĩo mũgũnda wa bamĩrĩ ya Kenyatta ũrĩa wĩtagwo wa Northlands wacokire kũhithũkĩrwo nĩ mĩkora, na ũndũ-inĩ wa mwanya gũtirĩ mũborithi oro na ũmwe wonekanire mũgũnda ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wathũkangagio mĩtĩ, gũtemwo na gũcoka gũcinwo. Na maya nĩ maũndũ mekĩkaga mũthenya barigici gũtarĩ mũborithi ũrathiĩ kũria kĩũria. Hĩndĩ ĩyo nginyagia mama Ngina Kenyatta nĩ atunyĩtwo arangĩri mĩciĩ-inĩ yake kũrĩa Muthaiga na kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Na thirikari nayo nĩ yokagĩrĩra Uhuru Kenyatta ĩkoiga atĩ Uhuru Kenyatta nĩwe warũgamagĩrĩra maandamano marĩa mekithagio nĩ Raila. Raila Odinga. Harĩa maũndũ makinyĩte harĩ horu mũno hĩndĩ ĩyo, tondũ Uhuru nĩ akinyire handũ akiuga atĩ ndakirĩte nĩ guoya, no aigĩte ciana ciake itiganwo nacio, na akiuga arĩa maramwenda nĩ moĩ kũrĩa arĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũkinyĩra na mamũgĩre, na akiuga no gũkira akirĩte no atĩ ndakirĩte nĩ guoya, na nĩ oigĩte ciugo cia kuga atĩ nĩ egwĩka ũrĩa wothe angĩhota gwĩka nĩgetha agitĩre bamĩrĩ yake. Haha nĩho maũndũ makinyĩte, maũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ mathũkĩte mũno. No hĩndĩ ĩno ngathĩti nĩ ĩroiga andũ ta Kimani wa Ichung'wa nĩ maragia na njĩra ya mwĩtĩo na kwĩhũra gĩthũri mũno, na nĩ maikagia Uhuru ciugo ciothe iria mahotaga cia irumi. Kimani wa Ichung'wa na aru nake, ona mũgũnda wa Uhuru ũtarĩ ũrahithũkĩrwo mũgũnda ũyũ wa Northlands, Kimani wa Ichung'wa nĩwe wambĩte kuga kĩũndũ ta gĩkĩ no gĩkĩke, na gweta kĩũndũ gĩkĩ no gĩacokire gwĩkĩka. No hĩndĩ ĩyo ngathĩti ĩno ĩroiga thirikari nĩ yarĩ na ũrugarĩ mũnene, tondũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru okagĩrĩrwo, ona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru anyariragwo, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no rũhĩ mahũraga, ona gũtirĩ mũndũ waiguagĩra Uhuru tha, ona maũndũ maya mothe magĩũkĩka, ona hĩndĩ ĩrĩa arumagwo, arumagwo andũ makiugagĩrĩria na ndũhio nĩ gũkena. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcenjetie, na gũcenjetie na gwacoka gũthũka biũ, tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kwĩhu na gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe ũrenda kũigua maũndũ ma gĩthirikari, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua President William Ruto akĩgwetwo. Maũndũ nĩguo macenjetie, nĩkĩo anene a thirikari makoretwo magĩetha Uhuru Kenyatta mũno, tondũ nĩ kũhiũhire. No haha ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ hena ndama ĩngĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto ena wendi mũnene mũno wa gũcokia uge wake ũrĩa ũroneka nĩ ũthirĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo akoretwo akĩgeria ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha akinyĩre President wa gatene Uhuru Kenyatta. Na President nĩ areciria atĩ ndũgũ yake njerũ na Uhuru Kenyatta nĩ ĩkũmũcokeria uge na nĩ ĩkamũheithia kura ciothe o ta ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2022. Nĩ areciria nĩ akahota kwĩmathĩra kura cia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tũgĩkinya mwaka wa 2027. Haha President arenda gwĩka ũrĩa arekĩte kũrĩa mwena wa Nyanza. William Ruto ndararĩ na uge kũrĩa mwena wa Nyanza, no kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩire na ndũgũ na makĩgeithĩria na Raila Odinga, andũ hakuhĩ othe mwena wa Nyanza nĩ macokete mwena wake. Ona hĩndĩ ĩrĩa ararĩ thabarĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, gũkũ nĩ kũndũ aramũkagĩrwo na ndũhiũ nene mũno. Ageciria ona Mount Kenya noguo kũhana, no thĩna nĩ ũmwe. Nyanza ndĩrĩ ona hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa yakararia Raila Odinga. Raila Odinga kũrĩa mwena wa Nyanza eraga andũ marũge, andũ makarũga, no Mount Kenya nĩ yonanĩtie kana yanonania no ĩkararie. Ririkana Mount Kenya nĩ yakararirie Uhuru Kenyatta e president, magĩtigana na president hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ũrĩa anyitaga mbaru, na andũ magĩcoka kũthiĩ mwena-inĩ wa President William Ruto. Gũtirĩ nganja ciĩho. Ngathĩti nĩ ĩroiga Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ wĩuge na nĩ mũndũ wendetwo gĩcigo kĩa Mount Kenya, no kĩũria nĩ kana nĩ egũkorwo ena ũhoti wa gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ President William Ruto. Mũno ona nĩ kuonagwo wendo wa Uhuru nĩ gũcoka wacokire, na wendo wa Uhuru ũcokete nĩ tondũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makĩona Uhuru nĩ amerite ũma hĩndĩ ĩrĩa amerite matigathure President William Ruto, na Uhuru nĩ ameraga mangĩgathura President William Ruto maũndũ nĩ magathũka. Koguo nĩkĩo wendo wake ũkoretwo ũcokete. Uhuru kũngĩgĩthiĩ atĩa amere rĩu ningĩ makorwo magĩcoka kũrĩa merĩte matigathiĩ? Gaka nĩ kaũndũ gangĩkorwo kena ũritũ mũno, na Mount Kenya no ĩkorwo ĩna ũritũ wayo wa mwanya. Mount Kenya no yage gũkorwo ĩhana mwena wa Nyanza. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Raila Odinga onake nĩ acerete kũrĩa Icaweri, na atĩ Raila Odinga acerete Icaweri mĩeri 3 mĩhĩtũku, na gũtiũĩkaine kwarĩtio atĩa hĩndĩ ĩyo Raila Odinga acerete Icaweri, ona maũndũ maya matiarĩrĩirio mũingĩ-inĩ. No ririkane Raila Odinga nĩwe waigĩte atĩ Uhuru Kenyatta nĩwe wamwĩrĩte athiĩ thirikari-inĩ nĩgetha magĩe na mĩario na President William Ruto, na thutha-inĩ nĩ kũĩkaine atĩ hĩndĩ ĩrĩa magĩire mĩario ĩyo noguo Raila Odinga acokire kwamũra mbũtũ yake ĩrĩa yacokire kũheo itĩ cia cabinet. Mũndũ wa hakuhĩ mũno na President William Ruto nĩ arĩte ngathĩti ĩno na njĩra ya thiri atĩ icera rĩrĩ na ndũgũ ĩno njerũ nĩ ya kũhoreria gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa gwakanĩte nĩ ũndũ wa Gachagua kũhagũrwo. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. No mũno ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ ararĩ na guoya mũnene mũno. Hena inegene ndĩraigua. No mũno ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ ararĩ na guoya mũno wa Gachagua gũkorwo makĩnyitana na Uhuru Kenyatta, na atĩ President William Ruto nĩ aronaga atĩ Uhuru na Gachagua mangĩũka matuĩke nĩ manyitana, ona gũthurwo gwake mwaka wa 2027 nĩ kĩũndũ kĩngĩrema kana kĩũndũ gĩkĩ gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaritũha mũno, atĩ nĩkĩo William Ruto arethaga President wa gatene Uhuru Kenyatta ũtukũ na mũthenya, nĩ gwĩtigĩra atĩ Gachagua mahota gwĩkinya handũ magĩkorwo nĩ magĩa ngwatanĩro na Uhuru Kenyatta. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ makĩaria nĩ mararĩtie ũhoro wa benefits, kana tuge mbeca cia retire cia Uhuru Kenyatta. Nĩ ũkũririkana ici nĩ mbeca ciarĩ na maũndũ megiĩ ngucanio. Thutha-inĩ nĩ kũracokire kũrutwo ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa mararĩtio, no ririkane ũyũ nĩ ũteti. Maũndũ maingĩ hihi marĩa mararĩtio ti marĩa maracokire gũcabithio. Ndũmĩrĩri no ĩkorwo ĩrarĩtie o maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmenyithio mũingĩ, no gũkorwo maũndũ marĩa maingĩ mararĩtio mũcemanio-inĩ ta ũyũ nĩ maũndũ marĩa mũingĩ ũtekwĩrwo, na nĩ maũndũ marĩcoka kumbũka wega. wega thutha-inĩ. Nĩ ngũtithia na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũririkane kambuni ĩno ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ kambuni ĩrokona ĩthondekaga home furniture na furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩenda no magũthondekere kĩndũ gĩaku special, na nĩ makoragwo na ngora iria ũngĩhota gwĩcagũrĩra. Namba yao ya thimũ nĩ 0748 486 829. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kiumia gĩa bata kũrĩ Raila Odinga ũrĩa wĩna matanya ma gũtongoria kũrĩa kwa AU. Mũthenya wa gatano Raila nĩ agathiĩ debate na arĩa maretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU, na debate ĩno ĩretwo Mjadala Africa na nĩ ĩgakorwo ATV nĩ kũndũ gũtiganĩte mabũrũri-inĩ maya ma Africa. Debate ĩno nĩ ĩgataũrwo na thiomi cia AU iria ciĩtagwo official languages, nĩ ĩgataũrwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, French, Arabic, Swahili, ũndũ ũmwe na Portuguese na rũthiomi rwa Spanish. Mũng'ethanĩri mũnene wa Raila Odinga nĩ atanyĩtwo gũkorwo arĩ foreign minister wa bũrũri wa Djibouti etagwo Mohamed Ali Yusuf. Maũndũ macio mothe mau nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, na ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthĩna kĩa mĩtambo nĩ kiumbũkĩte atĩ nĩkĩo kĩagiririe andũ arĩa mendaga kwambĩka cira wa gũkĩrĩra kana kũgiria kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Andũ acio maremirwo nĩ kwambĩka cira wao nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa kĩracoka kũmenyeka nĩ gĩthĩna kĩa mĩtambo. Ũthuthuria wa magoti rĩu nĩguo ũhithũranĩtie ndeto ĩno, o rĩrĩa jaji wa igoti rĩa appeal aroigĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia atĩ mĩtambo ya magoti no ĩcoke gũtuĩka nĩ yaharagana, na akoiga maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩmakia andũ tondũ nĩ maũndũ mangĩcoka gũikia bũrũri thĩna-inĩ. Andũ atatũ nĩ kumbũkĩte atĩ nĩ mageretie kwambĩka cira wa kũgiria kana gũkĩrĩra Gachagua gũkorwo ndakahagũrwo, no mĩtambo ya kwambĩka cira nĩyo yacokire gũtuĩka nĩ yaharagana. Jaji Isaac Lenaola nĩ arorĩtie mĩtambo ĩno ĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yaharagana o hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga kwambĩka cira wa kuga Gachagua ndabatiĩ gũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ. Ona Lenaola nĩ aroiga maya nĩ maũndũ mena guoya angĩkorwo nĩ marekĩka mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maya no makorwo magĩkĩka nginya tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mĩtambo ĩno kũratuĩka nĩ yaharaganire Oktoba 18 o hĩndĩ ĩrĩa mbunge yathiaga gũkindĩra gũkorwo atĩ Kithure Kindiki nĩ aikarĩra gĩtĩ kĩa deputy president. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathiaga kwambĩka cira ũyũ, noguo gwacokire gũtuĩka atĩ mĩtambo ĩno nĩ yaharagana. Andũ aya nĩ kũratuĩka mekĩraga mbeca cia kwambĩka cira, he mbeca mũndũ akoragwo agĩkĩra nĩgetha ambĩke cira, no mbeca ici nĩ ciaregagwo kana hihi igacokio na mĩtambo, kwoguo kũratuĩka nĩyo yacokire kũgiria cira ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mĩtambo yaharagana ndũngĩambĩka cira, na ũtambĩkĩte cira nĩ kuga cira ũcio ndũngĩthiĩ na mbere. Na haha nĩho macira ma kũgiria Gachagua atuĩke nĩ ahagũrwo macokire gũkũ bova, na nĩ kũroneka mĩtambo ĩno nĩ ta gũthogwo yathogetwo nĩgetha cira ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ waharagana. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Safaricom nĩ marakwĩra wĩikare wĩ maitho nĩgetha ndũkahenio. Nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ magakwĩra moimĩte gwa Safaricom, magagwĩtia maũndũ ta PIN na magagwĩtia namba yaku ya kĩbandĩ. Safaricom ĩgakwĩra ndũkaheneke na ndũkehithũranie nĩgetha ndũgagĩcoke gũtuĩka nĩ waiywo. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Nĩ thinacara na ndagĩka 57. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku ũthii-inĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩkayo kamũingĩ, nĩkayo kamũingĩ. Kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũna. Ndakwĩra Safaricom nĩ marakwĩra wĩikare wĩ maitho, ndũkaheneke, ndũkaheane maũndũ makwĩgiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Safaricom magakũhũrĩra thimũ magwĩtie namba yaku ya kĩbandĩ. Ũngĩona ndũmĩrĩri na wĩcirie nĩ atũrĩa nĩme, mĩikie kũrĩ Safaricom kũhĩtũkĩra namba ya 333. Ngathĩti ya The Standard, President William Ruto mũthenya wa ira nĩ aragĩte na mĩario ya kerĩ na President wa gatene Uhuru Kenyatta. Na nĩ kumbũkĩte atĩ President William Ruto arahanyũkĩte kana ahanyũkĩte kũ Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yake ĩtũngĩtie ũregani. Mũcemanio ũyũ ũrokĩte hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa ũhotomu mũnene wĩgiĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Andũ nĩ makoretwo magĩteta makoiga maũndũ matirathiĩ wega, no mũno ningĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa mawaganu marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ta andũ gũkorwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate, na nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate ona angĩ gũcoka kuonekana marĩ orage. Koguo Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrwo nĩ maũndũ macio mothe o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhotomu wĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ. Thutha wa gũtindĩkwo mũno, President William Ruto nĩ arakĩhanyũkĩte kũrĩ Uhuru Kenyatta akĩgeria kũrũmia ikumbata rĩake rĩa mahinya ma gĩthirikari. Nĩ kũroneka handshake ya President William Ruto na Raila Odinga yo ndĩteithĩtie kũgacĩrithia mbica ya thirikari maitho-inĩ ma mũingĩ, na nĩkĩo rĩu ningĩ President William Ruto ethete handshake njerũ na Uhuru Kenyatta, nĩ tondũ ĩrĩa ya mbere yake na Raila Odinga maũndũ meciragio nĩ mekũhorera, no maũndũ ona gũtuĩka nĩ mahorerire, maũndũ matirĩ maroka wega. Raila Odinga macokia ndũgũ na President William Ruto nĩ maninire ũrugarĩ ũrĩa warehetwo nĩ mateta ma mũingĩ hamwe na mũrũrũngano ũrĩa warĩ ho wa Gen Z. No President gwetha Uhuru Kenyatta arenda kũnina gĩthĩna kĩnene gĩa gĩũteti, koguo Raila Odinga aninaga gĩthĩna kĩrĩa kĩarĩ ho kĩa mwambũrũrũko wa maandamano, nake Uhuru Kenyatta arageithio nĩgetha kũninwo thĩna ũrĩa wĩho, thĩna political, na gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩng'etheire thirikari ya President William Ruto. Na ũndũ ũngĩ, ndũmĩrĩri kuma State House ĩroigĩte atĩ Uhuru na Ruto nĩ mararĩtie maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri, na nĩ mararĩtie atĩ maũndũ megiĩ IEBC, no ningĩ atĩ atongoria aya erĩ nĩ marakinyanĩirie atĩ he bata wa ũiguithanio mũrikĩru wa gĩũteti ũrĩa ũngĩteithĩrĩria maũndũ megiĩ mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Ciugo iria irahũthĩrwo haha nĩ inclusive political consensus, atĩ wĩtĩkanĩrio maũndũ megiĩ gĩũteti. Haha ũteku wĩho mũnene atĩ maya nĩ maũndũ ma ngwatanĩro ndikĩru gatagatĩ ka Uhuru na William Ruto, na hihi ona andũ marĩa tũngiuga nĩ aru na Uhuru Kenyatta mahota gũkorwo makĩamũrwo thirikari-inĩ. Ciugo ta icio, ririkane, nocio ciahũthĩrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga gwatuĩkĩte nĩ agĩa na mĩario na thirikari. Gũtierĩtwo maũndũ ma handshake, kwagwetetwo maũndũ ma broad base, na haha noho Raila acokire kwamũra andũ ake makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ atongoria aya erĩ maracemania mũingĩ-inĩ. Mweri mũthiru nĩ macemanĩtie kĩamũro-inĩ kĩa bishop wa kũrĩa mwena wa Embu Diocese, kanitha-inĩ wa Catholic, bishop wĩtagwo Kimani Ndung'u. Siasa-inĩ maũndũ nĩ macenjagia. Ũyũ nĩ Uhuru ũrĩa wetagwo ciugo njũru mũno nĩ mbũtũ ya President William Ruto ĩrĩa yatongoragio nĩ Kĩbani wa Icũng'wa. No maũndũ maya anga nĩ magĩkoretwo makĩbangwo oro kahora. Maya ti maũndũ ma gwĩkĩka mũthenya ũmwe, kuona maũndũ maya nĩ marakĩkire mũthenya wa ira. Maya nĩ maũndũ kũroneka nĩ maũndũ makoretwo magĩbangwo. Mweri-inĩ wa August, Raila, nĩ ũkũririkana, nĩ oigĩte atĩ Uhuru Kenyatta nĩwe wamwĩrĩte agĩe mĩario na President William Ruto na acoke aingĩre thirikari-inĩ. Ndoto cia thĩinĩ nĩ iroiga atĩ mũcemanio wa mũthenya wa ira na maũndũ marĩa meho atĩ nĩ mũbango ũhana tarĩ wa handshake, na atĩ Uhuru Kenyatta nĩ egũkorwo akĩamũra aruna ake arĩa megũkorwo makĩheo itĩ cia cabinet, na atĩ aruna Uhuru Kenyatta no megũgĩkorwo makĩamũrwo, atĩ mekwamũrwo nĩ Uhuru Kenyatta nĩgetha thengia wa itĩ cia cabinet makorwo makĩheo itĩ cia PSs. Nĩ kũratuĩka atĩ mũruna wa Uhuru Kenyatta nĩwe wĩigĩirwo gĩtĩ kĩa minister wa interior. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa minister wa interior thaa ici ũguo nĩ kũnyitĩrĩrwo kĩnyitĩrĩrwo nĩ minister mũnene Musalia Mudavadi, no nĩ kũratuĩka atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kũigwo kĩigĩtwo mũhohio nĩgetha mũndũ ũrĩa Uhuru Kenyatta ekwamũra acoke gũtuĩka no kũneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa minister wa interior. Mũndũ wa State House, no mũndũ ũyũ ndaragwetwo to maya nĩ maũndũ marĩa andũ maragia matekwenda kũgwetwo, nĩ aroiga atĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto nĩ makoretwo mena mĩario, na ĩno ti mĩario mĩerũ, atĩ nĩ makoretwo na mĩario kwa ihinda rĩu, na atĩ nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru mbere nĩ arendaga President William Ruto agitĩre maũndũ make ma biacara na agitĩre maũndũ make ma gĩũteti. Mĩcemanio mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩkwo kũhĩtũkĩra proxies, andũ arĩa metagwo arekio kana andũ a gũgĩtũmwo, na nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru mĩcemanio-inĩ nĩ akoretwo agĩtũma Mũtahi wa Kahiga, na rĩmwe nĩ akoretwo agĩtũma Ndĩritũ Mũrĩithi. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũcemanio wa gũtiriha mĩeri kadhaa ya mĩario ya keheri-inĩ ĩrĩa ndagweta ĩrekagwo kũhĩtũkĩra aya metagwo arekio kana metagwo proxies. Maũndũ maya nĩmo matũmire andĩki a nenda arĩa maratũire me mwena wa Uhuru Kenyatta, nĩ ũkũririkana andĩki a nenda arĩa macapotaga kana marĩ thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta na arĩa makoretwo me mwena wa Uhuru Kenyatta, aya nĩ mambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia ũkumio na ũgoci, makoretwo makĩina nyĩmbo cia kũgoca thirikari. Kũratuĩka maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo meho na macũngĩrĩro nĩ marĩa maracokire kuonekana mũthenya wa ira. Oho kiumia gĩthiru, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩracokire kũiyũkia Kithure Kindiki ta deputy president wa bũrũri wa Kenya. Maya mothe nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ya Uhuru Kenyatta nĩ ĩroigĩte atĩ nĩ mararĩtie ũhoro wa kũriĩra na kũhe mũng'ethanĩro hinya, o hamwe na kũgacĩrithia waragania wĩgiĩ waki werũ wa kamĩtĩ ya IEBC. No Uhuru oho nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto nĩ aretĩkĩrĩte gũkuruhania anyiti itemi othe kweheria wagagu ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, na ndũmĩrĩri ĩrĩa nomu haha nĩ atĩ President William Ruto atĩ nĩ egũtabania mũtaratara wa wohanĩri na ũrekanĩri. Ciugo haha ũnyite atĩ hegũkorwo hagĩtabanio mũtaratara wa wohanĩri na ũrekanĩri, tondũ hihi maũndũ ma ithurano nĩ macokire gũthira. Haha ciugo cia gũkururĩra nĩ mũtaratara wa wohanĩri na ũrekanĩri. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto Arabangaga ũtukũ na mũthenya ũrĩa egũcokia ngumo yake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩmũraraka. Nĩ arenda gũtigĩrĩra ngumo yake ĩrĩa yũrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na ngumo yake nĩ ĩharaganĩte. Nĩ arenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ aiyũkio rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩmwagithia toro. Na President William Ruto nĩ ecirĩtie atĩ ndũgũ njerũ na Uhuru Kenyatta nĩ ĩkũmũcokeria ũgĩ na ĩmũcokerie kura ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. O haha nĩ haroneka hena mũbango wa gũtiga Gachagua ekonotete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua arenda orĩrwo nĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na ũririkane ningĩ nĩ orĩirwo nĩ mahinya ma gĩthirikari, koguo arenda gũtigwo ekonotete ororo ũguo. No ningĩ ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ĩroiga atĩ haha nĩ atĩ atongoria aya erĩ nĩ moigĩte atĩ nĩ marĩgĩaga mĩario ihinda kwa ihinda, koguo mũthenya wa ira to mũthenya oro ũmwe nĩ maracokire gũtwĩra atĩ nĩ marĩkoragwo na mĩario ĩrĩa marĩaragia kahinda gwa kahinda, na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ mathaa nĩ mathira, no thirikari nĩ kũratuĩka nĩ ĩreka ũthuthuria kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NIS, na mareka ũthuthuria nĩgetha mamenye harĩa wĩtĩkĩrĩku wa thirikari maitho-inĩ ma Kenya ũkinyĩte. Ũthuthuria wa NIS kũratuĩka nĩ ũrekĩtwo kiumia gĩthiru, na atĩ andũ nĩ maroragia kana bũrũri nĩ ũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kwarĩ na ũthuthuria ta ũcio mĩeri 2 mĩthiru, na hĩndĩ ĩyo 73% ya Kenya nĩ moigire bũrũri ndũrathiĩ wega, na thirikari nĩ kũmaka yamakire tondũ 73% ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya moigĩte maũndũ matirathiĩ wega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno, na ũthuthuria nĩ ũkoretwo ũgĩkwo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NIS. Ngũkinyia hau, macio na mangĩ maingĩ methe ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ririkana kwĩgagũrwo atano kiumagara na kwĩgagũra.